Kopro Caroline Chemutai Kagogo niwe wagithitie maabitha a ugitiri toro thikũ ya kana ũmũthĩ. Kumana na ũmenyo wake ũrĩa agĩte naguo kwa ihinda rĩa mĩaka 13 ĩrĩa atungatĩte rũhonge-inĩ rwa borithi, rĩu abitha DCI manyitanĩire na athuthuria ũgacerũ rũhonge-inĩ rwa mbirarũ nĩguo atige kũmakĩria wara. Kagogo thutha wa kwĩrĩkana niwe woragire Constable John Ogweno muthenya wa Kiumia ũtukũ, kũrerĩkana anyitire njĩra na kĩrora ya Juja na makĩoyana na mũndũrũme ũngĩ ũkũrĩkanĩte ta Peter Ndwiga magĩtindania na muthenya wa Jumatatũ ũtukũ kũratuĩka akĩmũraga ona njĩra ya kũmũratha. Arakoretwo ahũrĩtwo rithathi ĩmwe igatonyera mwena wa mũthũ haha hakuhĩ na gũtũ na ĩkaumĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ wa ũrĩo, ĩratũmĩte atũke ihĩndĩ rĩa mwena ũyũ wa ũrĩo na agacoka ikananga tombo wake thĩinĩ na akaura thakame nyingĩ. Gwĩtĩkĩtio Kagogo muthenya wa wakerĩ thaa 8 cia muthenya arĩ kahawa wendani, thutha-inĩ cigino ironania arĩ Kĩricũ arathiĩ nginyagia Kisii, na muthenya wa ira thaa 6 cia muthenya cigino ironania arĩ mwena wa I10 kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Kiroko kia ũmũthĩ Kagogo cigino yonanĩtie auma mwena wa Kenlat na Ikuru hakuhĩ na harĩa mwĩrĩ wa Constable John Ogweno wonekire, na kĩndũ thaa 9 cigino cionania arĩ Eldoret. Nĩtũhithũrĩtie atĩ Kagogo nĩarutire ciringi 20,000 kuma bengi-inĩ ĩmwe na ingĩ 40 kuma sako-inĩ ĩmwe. Gwĩtĩkĩtio atĩ arahũthĩra wara wa kũhoya andũ thimũ akahũra na akamacokeria, na rĩngĩ agakia yake akĩhoragia, ũndũ ũrĩa ũrateithia maabitha a ũgitĩri thaha. Nginyagia rĩu gũtirĩ kũramenyeka wega kana arahũthĩra ngari yake kĩũmbe ona kana arahũthĩra cia ũkui wa mũingĩ. Akenya moritũ matikamũhithĩrĩre, na mũndũ ũngĩkorwo na ũhoro mwĩgiĩ ahũre riboti amu Caroline Chemutai Kagogo nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ makĩria arũme. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Winnie Kimani.